Thai Furori? Thai. Thai. Thai Kirenyaga? Thai. Thai Nyobaitu? Thai. Hamari Twajeta go or Juguna? Boboi? Abalea Kigo? Marika Merima? Wawadhani? De Maina? Na nitoka haha mbere yanyu twina maundu meri matatu guo turenda kugarara inyuĩ ma bururi tondu kuringana na uria kurathii nituonete ati ithurano ni gekirwo muthamaki ni twaheirwo utongoria wa bururi ti Uhuru Muigai wa Kenyatta na ni anengeretwo mena muthini wake ti William Samoei Ruto matutwarĩte wega mũno na nĩ tuonete atĩ merĩ ndĩ gũ take off no he maũndũ maratũcokia na thutha na tũgĩcokagio na thutha tũtigwĩtĩkĩra atĩ mũng'ethanĩro matongoretio nĩ Raila Amolo Odinga nĩ aigĩte rĩa kehĩtithio mũthenya wa kerĩ mweri 12 na nĩ mũthenya wa bata mũno thĩinĩ wa karenda ya bũrũri na no tũrie ithe wa Ngina ti mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta ũndũ ũcio kwanja weherio karenda-inĩ mweri ũcio 12 tondũ tũtiagĩire gũkorwo hĩndĩ ĩrĩa twĩna ũndũ wa bata twagĩire gwĩka mweri 12 Dithemba nĩguo tũracokio kũrĩa twaimire ũitani-inĩ wa thakame tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ athiĩ kuga ena president na katiba ndĩtĩkĩrĩtie-rĩ ekuga arenda kugĩa na witangi wa thakame ithuĩ tũtikwenda witangi wa thakame na ikĩo tugaga twendete thayũ na tũgũthiĩ na mbere kũhunjia thayũ tondũ ũguo nĩguo kũrĩ no tũtigwĩtĩkĩra tũrĩ andũ arĩa marĩ rũraya ta rĩu nĩ he andũ ngũthomete ũmũthĩ mũhuhu ũroiga atĩ andũ arĩa me nja wa bũrũri that is Kenyans arĩa me diaspora atĩ matira support Uhuru ũmũthĩ njarĩtie na andũ kuma Australia kuma America gũkũ Europe thiũrũrũkĩte mabũrũri ingĩtara England Italy Spain Finland Germany na the whole of these Nordic countries othe 95% maraiga Raila ndakahapicwo na gũtirĩ watho ugĩte hapicwo ĩtagwo gimmick thĩinĩ wa siasa na nĩyo arenda gũthaka ya kurehe kuthaka na andũ arĩa nĩ maagĩre na andũ maramũcapoti no ona agĩcapotagwo andũ acio ake nĩ kũmahenia aramahenia na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta ng'ondu ciĩrĩtwo cirũge tondũ ciũragia how high ngũrũga haraya atĩa no ũguo nĩguo abuaci araira mahuana na tũtikwenda tondũ no andũ aitũ mũmaiguagĩre tha mũno tondũ ndũngĩrwo rũge ũkoria hau hai mũndũ nĩ ũragia ĩna o harĩa ndarũgageka atĩa ũguo nĩ tũkũria ona abuaci a Raila makorwo nao metheme mũno mamenye atĩ kũrĩa matwarĩtwo na ngwĩciria nĩ ma-advisers a Raila mataramũ-advice wega tondũ katiba yarĩtie ũhoro wa kũnyongwo na nĩ ũru mũno taniĩ thũire kuona gĩkuũ mũno na andũ arĩa njũĩ arĩa tũrutithanagia na wĩra aha gũtirĩ mũndũ ũngĩenda mũndũ anyongwo it is the worst that you can ona enemy yaku ndũngĩenda kuona agĩkua tũmũhoyagĩra atũre matukũ maingĩ onage we ũgĩtherema ũguo nĩguo tũbundithĩtio ũguo na njĩra nguhĩ ũguo nĩ ũndũ ũratũtica mũno na nĩ ũhoro tũtakwenda na ndikwenda kwaria mũno tondũ nĩ ngũintroduce athuri me haha mwena wakwa wa ũrĩo ndĩna wabũrĩ wa mũnge ũrĩa ũkwaria hanini ningĩ haha gatagatĩ ndĩna gĩthuku wa mũirani onake nĩwe ũgwĩtĩka over right now nĩguo tũthiĩ tũtwarĩte ũguo nĩguo tũhĩganie tondũ rũrĩrĩ no nginya tũhĩganie ithe wa mũirani kahinda nĩ gaku nĩ wega mũno mwara wa Njũgũna thai bũrũri thai thai Kĩrĩnyaga thai thai nyũmba itũ thai o toguo maigua marĩtwa makwa nĩ gĩthuku wa mũirani na niĩ ndĩ mũgacikũ wa mbarĩ ya mathu na marika merĩ mawathani ndĩ Maina niĩ nyũmba itũ mbere ndĩramba kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa mũkoretwo mũnyitĩrĩire bũrũri witũ
kuma hede ya muthuri mugatheti mutigaire Jomo Kenyatta kuma hede ya kurwira ya thibito na bara ya mau mau tukoretwo twe muthitari wa mbere na ni ithu turugamire bururi ucio kuma na hede ya muthungu ari kwenja kero na ni moyo wega muno ati ni thakame yaitikire nigetha tukahota kugia na wiyathi ugwo mugikuyo hari ari bare yake ma mutikanaigwe mwina wasi wasi na mutigetigerage gwitanio ati mwi bare yake ma ithu twi bare yake ma gutiri mundu turao apology hari we tondu gutiri mundu twa watugire tucagurwo kana tuthurwo kana tuciarwo twi muhirika uria tukoragwo turi wa gikuyu na mubi na niguo muhirika itu wa gema niguo uria ndenda point ira ndina ni yaku gatiriri kaindeini gaka bara ndikiritwo na tumwirite kaindeini kau kangi kwiruriro rwito na rwito rukihuragwo mbere nie ndina ihoya ndenda kwamba kuhoya kia magito kiama tandu ndi wakio kiama kiama nikio gitiragira ruriri tondu ruriri rwa gikuyu rutongoragio muthuri niwe mwene giti na muthuri niwe arugamagirira kana mwana wa kahii na mutikariganirwo nyumba itu Uhuru ni mwana wa kahii na ni umwe witu na kiama kiama mwina diti nene kana twina thijo ona ni ndi wa kiama kiu ya gutara munene witu wa bururi tondu ni twagairwo kuigue kana kamugambo witu na tondu kwiragwo mundurume ni mugambo kana ni mururumo no muhaka muraramo wa mundurume uigue kana ga bururi witu na kiama kiama tungia gwika uguo na ithu tukori ukiuria ni mwene nyaga tondu otore mwirigite kwirwo hindi ingi mutumia ndakoragwo na thahu na mutumia ona ndangenyitwo ni kirumi no ithue athuri kana arume kana mwana wa kahi ni ithue tutongoragia ruriri na ni ithue arangeria ruriri na kahindi-ini gaka turi kiama kiama tao ni inyui ndirariria mumenye tutirungite ruriri rwitu na tutirungite mwana wa kahi tondu he makinya tutete ta riu tureroire kigerio giki kirekirwo turona kamwana gegwitwo Eugene Mwangi niko karatongoretie bururi wa Kenya thiini wa tumwana hatiri handu karagwetirwo no kairetu na nituraga congratulate na tugacokeria ngatho karakaratongoretie na ni wega muno na ningi ona condition yake na nituragakenera uhoro ucio no Ruto ruriri no nyende tuyuria atiriri ni haturatera makinya tondu mwana wa kahii thikå ici nä twäkire negligence ithu athuri nä hatåbärite na kiama kiama tao nä ithu twagäirwo kå heana ndeto ä no rä he maå ndå ona ithuä kana no mbå ri tå thiaga kå ruta nä kä å ria ndä roria na nä kwä nyihia ndä nyihä tie tondå ndä wa ndundu ya kiama nä getha tå hote tå kinye another notch high tondå to mbå ri tu tå thiage tu nä twagäirwo rä u kumä ra twanjie kå heana kä rä ra na nä getha rå rä rwitå harä a tå tereire makinya tå cokanä rä re na nä getha bå rå ri wa gä kå yå twaragie twä ta kä ndå kä mwe rä u nä kä o tå roria ithe wa ngena ti Uhuru Muigai wa Kenyatta he å horo wanjä tie hä ndä ä wanjä tie kå hå rana na njohi ici cirugagwo cia ibango na å horo ũcio warä mwega må no na nä wakenetie andå aingä må no nginya ona makanitha makaå nyita mbaru tondå å ngä korwo he å horo å hå tä thie må ndå na må no makä ria mwana wa kahä nä å horo ũcio wa nyui wa njohi tondå å må tuä te very weak atä nginya mä ciä-inä ndangä hota kå iga gå tirå na å ndå angä hota ona ndangä hota gå tungata rå rä rä gå tuä kaga atä gä kå yå thikå ici mwanake å racemania nao atä mathiä kå ruta roko no njohi maratararä ka ona gå tirå ndå productive mangä hota gwä ka na å ngä korwo helegacä ithe wa ngä na å ngä enda gå tiga bå rå ri-inä wa gä kå yå nä å ithe wa ngä na å tå teå kå rie tå hå rane na njohi ä no na no njå rie tani tondå nyumä te kä ambu gavana witå wa ititå na etaga baba yao nä ma wakwa ä baba yao å rä a wanyitä te mbaru å horo wa njohi ä yo ä kä hå rwo rä u ä gavana kahinda-inä gaka no ngå rie wa ititå tabathari baba yao tatongoria å guo noonanio ä baba yao å gä hå rana na njohi ä no na nä getha ona tå kä hota gå thiä na mbere bå rå ri witå hote gå thiä na mbere wega rä u nä å ndå wa å guo haha twä na må thuri å ngä å gwä two wa bå rä wa munge na akereke tå igue tondå må ndå mwende hotaga onake tå igue nä maå ndå marä kwe namo thengio thengio gä thuku wa mwirani niä hamarä two njä tagwo wa bå rä wa munge ndä må mbura
baria kenuna na nigwenda kumwira maundu meri matatu kuringana uguthuria cio ria maundu nie juyu bururi witu tutiguthukio na tutikohoa hoa hari undu umwe thomiri umuthi ngathiti ndaigua muthuri ugwitwo kiunjuri erire Kenyatta na irarehe thina aikio under house arrest no ndungi nyingi ungenirie ni ati Kenyatta umuthi ni ugire gutire negotiation ithuĩ gutire negotiation tugwika na mundu ta ucio ugwitwo Raila atugereirie nditi na mbeca citu akananga acoke oke ndagĩka ya mũico ũgĩa nĩ arenda tũnegociati kayarona ithuĩ tũrĩ andũ tũtarĩ na kiũngo njega nĩ ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ ithe wa Raila-rĩ he was a nationalist Jaramogi Odinga was a nationalist ũyũ Raila nĩ tribalist na rĩrĩa kwarĩ na kĩndũ gĩetagwo Jonjo Inquiry ndĩmũririkanie-rĩ Raila arutirwo detention na yũka gũtestify against Jonjo augiria atiriri ndimuririkania ndu ito ati ekwenda kubindura thirikari tondu gikuyu through Jonjo ni giathondekaga kuyayo you see that is a tribalist na mundu toyu utugereirie nditeno reke ndimwire mundu toyu ndagirwo ni gukorwo e hakuhi na ithuĩ ciaca-inĩ citu koguo ithuĩ ndagatumakie tutikahũahũe na tutikwenda ona handu angĩkuhĩrĩria na mũriũ wa Njomo mũthĩ nĩ wangenia no negotiation arabu ũndũ ũngĩ ndĩrenda kũgweta nĩ atĩrĩrĩ nĩ ndĩraigua andũ angĩ a Jubilee ona nĩ ndĩraiguĩte mũndũ ũgwĩtwo Ngonye etagwo Ngonye Mũtahi akiuga atĩ Mũtahi Ngonye akiuga atĩ tũheane itĩ atĩ tũcompensate na tũinclude andũ a NASA ũcio nĩ ũhoro ithuĩ tũtekwenda mũndũ wa make decision ya gũikara NASA agakuaga na mũtharaba wake nginya mĩaka ĩtano ĩgathi we won't be compensating our enemies tũtigũtoka gũtinda hingo ciothe tũkĩmĩka andũ ta Kalonzo Musyoka na andũ ta Wetangula na andũ a NASA tũtinde tũkĩmatũma atĩ matuĩke political relevant those people we must make them political irrelevant to us tondũ ithuĩ nĩ tũravuĩtĩire Jubilee kwĩna andũ a Jubilee mararutire wĩra mũno rĩrĩa tũrarĩ Kenya ndĩ mũtironire andũ mataraginya matarendaga kũrĩhwo mũcara people who are really really dedicated into fighting and seeing ate Ruto na Uhuru ni maingĩra koguo itĩ citũ rĩ this time nĩ tũĩyende tũtika include andũ a NASA atĩ tũtigerie kũbalance kũrĩ andũ a Jubilee tũngĩka atĩ tũngĩhota kũnengera itĩ Rafael Tuju nĩ tũmũhe gĩtĩ kĩega no tũmũhaicie Rafael Tuju is a good guy mũtumia ũyũ mũtaita etagwo atĩa What's her name, this lady Mutaita? Who was a Jubilee? Yeah, Shabana. Yeah. Mutumi osio nake no tumuhe gitiki ega tondu she was a Jubilee. Stronghold na ni wa Korea Taita. She's from a marginalized community. To in order to compensate within Jubilee, we don't need to include NASA people in our government. Tutire matuikaga ati ni ithuĩ marioka kuri ithuĩ twa macinda. Then, hakere fatori kututigia kini negotiatire nao tene. Kaone karuitiki turamaitiriria. We don't need them. Let them suffer for their political mistakes. Wikara NASA was a political mistake. Kavamagi okire Jubilee ma support Kenyatta. Nitoge ama compensate. But right now, tutige this talk yo ako igeri ya mundu ta Kalonzo ati atwike prime minister. That's ridiculous. Ati Wetangula, that's ridiculous. How can we make Kalonzo Musyoka prime minister? Ati namuka suggest uguo muta higonyi. I mean, come on, for what? What we need is to make sure ati adua idhwe a Jubilee, idhwe ni idhwe tura compensate, wane idhwe tura on top of those things. Idhwe tura ali Kenya. Tuelute ina matigiti maito negosho kera rege. Tura Kenya na tura ha vote. Na tura ha ginya tura ikanile secretariat. Tura alute la ginya secretariat. Uwera kumakiroko nya waine. Tura ali na adua marari kwa tutiko magweta marito wa batu. We saw dedicated Kenyans who are really working hard for Jubilee Party. Those are the people we need to consider today. Ado magiro neko koma compensate. But let's put out all NASA this talk at it to include NASA. Those people get them out. Let them suffer for their political mistakes. Mamenyagero shuruge, you have to come to Jubilee. Nitkema kemendira yuko nureda ite. Okay, Jubilee, lead your people to Jubilee. We are not going to fetch you.
from NASA into Jubilee, and then come the next election, usoke NASA wabiria kutuira tutoriado, we lie low like envelopes, taka Kalonzo Musyoka. Kaimonona toriado kubafu watia, uimoshido tutige. Udoge, dreda kugani uhoro wa aliri, ni uhoro wa wukoro wati, anake guitore, boy child re, nema ne tukoretu utuina zina wa wukoro wati, alume material profile, this is a global issue, but, nito kweda to consider ati modrume wode muiru, ni arahuru wodhini wa dunia ngima. Ukirora America is the same thing. The black man is still the sufferer. Tuina a broader enemy than what we are anticipating today. Tuina problem ya racism white supremacy. Mudurume muiru is down on the food chain. Mudurume muiru is economic castrated. Na neto kweda to carry your horosho next time. Kogu mwodhi kweda kuni nilohoro akwa hau. Na gugo thai. Die. Thank you. Go in a way, Gafururi. Get a Murazime. Nyobaya Mobi. Asante sana. Die.